KAHUA ga gĩkĩro kĩa igũrũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ gakoretwo gagĩtheranwo thoko-inĩ cia nanja na gũkorwo gakĩrehe mbeca nyingĩ kũrĩ arĩmi. Na nĩguo gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria wega ũyũ kũrĩ arĩmi, rũhonge rwa Rainforest Alliance rũkoretwo rũkĩnyitana thaitĩ cia kahũa gũthomithia arĩmi njĩra njerũ cia ũrĩmi wa kahũa, ũrĩa mekuhĩrĩria ndawa mĩgũnda-inĩ gũtigĩrĩra matinathũkia kahũa kao. Collaboration ĩyo nĩ ĩgũteithia mũrĩmi ũyũ wothe, collaboration ĩyo nĩ ĩgũtũteithĩria kahũa. Me maũndũ maingĩ mũno mareka, especially gũ control kahũa, nĩgetha kahũa nĩ irio na nĩ mamekaga sure kahũa ĩtarahũthĩra ndawa iria itagĩrĩire. Nĩ maratwĩka kĩndũ gĩtagwo capacity building ũrĩa tũkũruta wĩra. Nĩ maratũteithia maũndũ ma nursery na gũteithia aruti aitũ a wĩra. Njuge ndagĩka ĩno nĩ marĩ na project maratũteithĩrie kana maratũthomithĩirie 100 coffee promoters kana coffee farmer lead. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ Daniel MWANGI, rũhonge rũrũ rũkoragwo rũkĩrũmbũyania na marĩa matũrigicĩirie na kwĩrĩrio kwa ndawa itakinyanĩire ikĩro kahũa-inĩ gũkoretwo gũgĩcũngĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie hamwe na gũthũka gwa kahũa. Regenerative agriculture na sustainable agriculture, tondũ rĩrĩa tũrarora marĩa matũrigicĩirie nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kuga kahũa ĩtĩgũka ĩbuke, nĩ kuga nĩ tũratekĩra care health ya tĩri, nĩ tũratekĩra care health ya mũnyuo wa kahũa ĩyo, nĩ tũratekĩra care nyamũ ciĩtagwo okorwo nĩ ta mũrĩmi biathara iria ingĩ araruta wĩra nacio, ta rĩu nĩ gũkĩrwo ĩtagwo dairy, macadamia farming, avocado farming, na nĩ njũĩ makoragwo na program ĩngĩ ĩtagwo MUSURI ĩroraga ũhoro wa landscape ya mĩtitũ itũ thĩinĩ wa landscape ĩno ya Mount Kenya. Beyond kahũa nĩ kĩngĩ arĩmi mangĩka, na koguo nĩ twĩna ũhoro wa diversification, tũrama support ũhoro wa kũgĩa na enterprises, ũhoro wa macadamia, ũhoro wa avocado, ũhoro wa kũrĩithi wa njũkĩ, nĩgetha tũhote kũrehe arĩmi anini, women and youth thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa, na nĩgetha tũhote gũtwarithia magetha na mbere. Mũikari gĩtĩ wa thaitĩ ya kahũa ya INOI kaunti-inĩ ya Kirinyaga Felix Mwai augĩte arĩmi 100 nĩ mamũkĩrĩte mathomo maya ũgĩ ũrĩa maratambia kũrĩ arĩmi arĩa angĩ nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa. Tũgakorabũrĩti na ndagĩka ĩno nĩ matĩrĩinĩte arĩmi 5,000. Ũguo nĩ andũ tũranyitanĩra na nĩ marathiana na thimu ya mwaka ũyũ International Coffee Day, na nguga tũgũkũ onakuo nĩ matũreteirie arĩmi na no marasponsor nginyagia the lead farmers o lead farmer rũgamĩrĩire arĩmi 50 nĩ tũmatwarĩte gĩthomo gĩa thikũ 5 magathomithio nĩ researchers kuma Coffee Research Institute, andũ arĩa mehokeirwo no ũtaaramu wa kahũa, na thĩinĩ wa gĩthomo kĩu nĩ mambĩrĩirie ũhoro wa gũkinyĩra arĩmi ao, arĩmi arĩa tũrarongoreria arĩmi 5,000 thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio, na nĩ tũrona mũico wa ũhoro INOI nĩ kuongerera magetha na arĩmi nĩ makũhota kũgĩa na mbeca nyingĩ kuma na ũrĩmi wa kahũa. Mwai augĩte mwaka ũyũ nĩ matanyĩte kuongerereka gwa gĩkĩro gĩa kahũa, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra mũrĩmi arĩ na mbeca. Na thĩinĩ wa maũndũ maya tũrathomithia arĩmi ũhoro wĩgiĩ kuongerera magetha, ũhoro wĩgiĩ ku make sure atĩ nĩ maraongerera magetha ma kahũa, na ũhoro wa kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa. Na thĩinĩ wa maũndũ macio nĩ tũrarongereria atĩ mũrĩmi nĩ akũhota kuongerera mbeca thĩinĩ wa mĩhuko, nĩ tondũ maũndũ matatũ marĩa tũrarora ũhoro wa ũrĩmi wa kĩndũire ũtarĩ wa kũhũthĩra ndawa, nĩ tũrarora thĩinĩ wa biacara ũrĩa arĩmi thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa na kĩrĩa makũruta. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.